Thank you. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa Bwana ndiye roho. Thank you. Ngada wewe ukesho kuri ganiti mbere niwe kiwe kandi guka. Gami twa kulima nitwa waruka. Gwa mweke uyu ni tondu wa kurehera birathi ciakwa cia macakaya, especially my dad Bishop Dr. J.J. Gitahi, the family yothe ya Mount Dorcas, atongoria arĩa othe twĩ nao, atungatĩri arĩa othe me gũkũ, na shirika othe na andũ a wendi mwega arĩa mũkĩte, nĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũka kũnyitanĩra hamwe na kanitha wa Kristo. Kwa marĩtwa nĩ mũtungatĩri Mwangi Zakayo kana Reverend Mwangi Zakayo, ũyũ ũkomete haha no njugire nĩ cũcũ. Number 1, kĩgongona-inĩ kĩa Priesthood kũrĩa niĩ njiarĩtwo kuo nĩ my bishop Dr. J.J. Gitahi, ingiuga nĩ kana karĩa kanini mũno araciarire thutha, na koguo nĩ ndĩrahotete gũkorwo thiĩte na twatungana na maitũ witũ, na tondũ ndoka kũrehe mabirathi cia Reverend othe ingĩanjĩrĩria na kuuga ũũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrĩa kĩnyitithanĩtie ithuothe o mũndũ na kaũntĩ ĩrĩa aumĩte na kanitha ũrĩa athomaga, tondũ ithuothe tũnyitanĩtio nĩ wendo wa Kristo, tũkanyitithanio nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Harĩa atumia atatũ mũno ndĩrutaga nao thĩinĩ wa Biblia. Number 1 nĩ ndĩrutaga na mũndũ wĩtwo Elizabeth ũrĩa waciarire Johana ũrĩa wakorirwo akĩanĩrĩra na gũka kwa Mwathani. Number 2 nĩ ndĩrutaga na mũtumia ũngĩ Gatha ũrĩa watũciarĩire mũhonokia ũrĩa wokire nĩgetha akahonokia kĩrĩndĩ gĩothe ũrĩa nĩwe nyina Jesũ Mary. Na nĩ ndĩrutaga na mũtumia ũngĩ maandĩko-inĩ nake nĩakoragwo na impact nene mũno etagwo Dorcas kana Tabitha, wĩra wake warĩ wa gwĩka ciĩko njega. Korwo mũtumia ũyũ ndararĩ njamba, korwo mũtumia ũyũ wendo wake ndũrarĩ mũnene na wendo mũingĩ, ithuothe tũtingĩgomanĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Number 1 kĩrĩa gĩtũmĩte tũcemanie nĩ tondũ nĩ tũramũĩ ona akorwo ti physically, ona akorwo tũticemania nake andũ amwe, no nĩ tũramũĩ igũrũ rĩgiĩ thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ araciarĩte ciana njamba mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ no tũkire tuge nĩ hiũ thĩinĩ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩwe tũgomanĩte nĩgetha tũcelebrate mĩaka 93 ĩrĩa araikarire. Ithuothe korwo no tũũrio no tũhote kwĩra Ngai agatũhe mĩaka ta ĩno ona atwongerere. Ngĩona mũtumia ũyũ acokanĩrĩria atongoria, gatokanĩrĩria atungatĩri, reverend, pastors, evangelists na atungatĩri arĩa angĩ othe, alikuwa shujaa. Na korwo no kwandĩkwo ibuku mũthenya wa ũmũthĩ rĩa andũ arĩa njamba nĩwe ũngĩkorwo na mbembe, na tondũ nĩokĩte agatũgomania haha on behalf ya Reverend othe arĩa matekuona mweke wa kũrũgama haha, twakĩra tuga maitũ witũ arohurũka thayũ, maitũ witũ arohurũka thayũ, maitũ witũ arohurũka thayũ. God bless you. Makofi mazuri. Thank you Reverend Mwangi Zakayo. After this tribute area roka negoria our DJs tondũ nĩ mũĩ family ĩno nĩ aini na woini, if I can get just 2 artists of Karago's choice, tondũ twĩ aini arĩu atene, you don't know who to give and not to give, but if I can get 2. Rwĩmbo rwĩtagwo Icoki na Matamu verse 2 kana verse 2 na chorus, njoke njikare thĩ. Maitũ Dorcas Wangari, when your beloved son was ordained as a pastor and he was vindicated as a shepherd of the people of God, it was such a joy for you as a mother to see the boy you nursed with your breast and on your arms, the boy you carried in your home for 9 months, become a pastor, a priest of the Most High God. You have seen him go up the ladder and nothing gave you so much joy more than that. Go well, Mom, become a guardian angel for your beloved son. Pastor JJ, as many still call him. With love in our hearts, we as many generations of your son as a pastor will forever love you. Rest in glory, Mami. Okay. Matuwete JJ mama menya. Emuko. Morenu ya geuka please. Na matuwete rimini kaja bihari wale please. Please come.
praying na kanwa. We are singing with the mouth. We are singing with the mouthist. Okay, Julius, you get haha. Trenda kuhuriro please. Ukikwenda kwekiriro rwa DJ. Amen. Special song ya Bishop Thank you Mutukatiri Ann. Mukijitekeria tolerance against time tunyite Mutukatiri wito kuma kuria Kiambu Kamote